Ndakugeithia na ndakunyita ugeni mwiroreri wa Television ya Kameme TV. Muthenya ũngĩ wa Jumamothi tariki cia kalenda nĩ tariki 7 mweri wa 11 mwaka wa 2020 na ngakihoka muthenya waku wa Jumamothi ni wakorwo kirekerera wega umuthi gutinatinda mbura Nairobi toria kurari ira na thiko nini hituku umuthi kuma na riũa kwanyu ndio igwatinda atia muthenya wa umuthi. Ndakugeithia na ngeithi cia hwaine na nĩ thĩinĩ wa mutaratara wothe wa mohoro matũra-inĩ na ithuĩ tukumenyithie maria twatinda tugikumathira kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. No mbere ndaya njĩtĩkĩria nyambe gucamithie mamwe ma maria tũrĩ namo. Kieha kugumira family mwena wa Githurai thutha wa mwana wa mĩaka 3 na nuthu gũkua na njĩra ya kũrathwo na rithathi nĩ abitha wa borithi ũrĩa kũgeragia kũhurunja mũingĩ uma na mathirĩ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gũthondeka mũbango wa gũthomithia ciana cia thukuru kothi citiganĩte itemi-inĩ rĩa kũmathara kuma na ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo. Muthia mutaramu wa maundu ma gĩgatiba Zaba Kitonga kũhurũkio gwake mũciĩ kaunti-inĩ ya Kitui akĩririkanwo na njĩra nene itemi-inĩ rĩake harĩ gũteithĩrĩria bũrũri kũgĩa na gatiba njerũ. Mũrore wa Kameme TV maciaro mamwe ma maria tukuharĩrĩirie hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko niĩ thikũ ciothe njĩtagwo Kuria wa Gichimu ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie nĩ atĩ family ĩmwe kuma itũra rĩa Githurai kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ĩracaria kĩhoto na nĩ thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 3 na nuthu gũkuana nĩ thutha wa kũrathwo na rithathi nĩ abitha wa borithi. Mũtino ũyũ ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkĩrĩkana atĩ abitha ũyũ ekũgeragia kũgayũkania mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya ũkĩenda kũmundia mwaki ekwĩrwo awĩci igwe rĩa rathũkirie mũcinga wake na rithathi ya gwĩra mwana ũyũ ũrĩa uma moko-inĩ ma nyina na macũngĩrĩra ahurũka. Angel Munyangi nĩ mwana wa mĩaka 3 na nuthu. Gĩkuũ gĩake gĩtirĩ kĩrarika meciria-inĩ ma aciari yake ona hanini. Kĩeha na maithori ikĩhumba mothiũ mao makĩgeria gwĩcũrania ũrĩa maũndũ macenjirie kĩroko kĩa ũmũthĩ. Angel ararĩ mwana wa mũmwe wa Pauline Kaigongi na Innocent Nyambane rĩu nyũmba ĩno ĩgĩkira ihoru kuona mwana ũyũ ararĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ o. Mchangamfu anashinda ako tu. Yes. Alikuwa mzuri sana. Hakuwa na shida yote ile. Ota aikaria Gabriel ĩno nyina wa Angel aratarĩria atĩ etirwo nĩ inegene kuma na nja na ona ndanathiĩ haraya kuona egũcũthagĩrĩria arĩ o mwĩhĩrĩtwo-inĩ wa nyũmba gorofa ya kana nyũmba-inĩ ĩno. Hiyo kitu ilitokea saa 2 asubuhi. Nilisikia makelele nikatoka kuangalia. Nilikuwa nimekelea mtoto hapa. After that tu ilihappen aje mtoto nikaona amekuwa mlegevu kuangalia ni damu inatoka. Na hata sasa hivi unaweza angalia shuka yangu sasa hivi nilikuwa nimemwekelea hata ni Mungu alitupenda mimi na yeye hatukuenda. Makinya o manini kuma nyũmba-inĩ ĩno niho mũingĩ ũkũrũrũnganĩte ũkĩenda kũmundia mwaki ekwĩrwo awĩci gũkĩrĩkana abitha ũyũ arathũkirie rithathi nĩguo kũgayũkania mũingĩ no rithathi ĩno erigĩrĩirie kũraga mwana ũyũ thutha wa kũringa rũthingo na kũmũcokerera mũtwe-inĩ arĩ moko-inĩ ma nyina. Ona kũhanora ũguo mĩrutĩre ya wĩra ya abitha ũyũ kuma ceceni ya borithi ya Kahawa Wendani nĩ ĩrekĩrĩrwo ciũria nĩ amwe a aikari a itũra rĩrĩ. First ule afisa ambaye anasemekana alifanya hii kitendo ni afisa nilikuwa na yeye jana around saa 4 ya usiku pale Kahawa Wendani. He was on patrol last night. Na tunaweza taka tujue kawaida ya shift za askari kuna vile zina ile mpangilio zinapangwa. How comes huyu alikuwa on duty?
how comes hiyo alikuwa on duty na bado amelala kazi? Family no ni yuritie kihoto kia mwana uyu githingatwo makiuria honge ciothe iria irahutania na uthuthuria ikorwo ikeigerereka. Chenye mimi nataka ni justice ifanyikane kwa mtoto wangu. Mtoto wangu hakuwa na makosa yote ile. Nataka haki tu peke yake, Matiang'i kwenye yako, Mutiabai watu wanisikize, mtoto wangu apate tu justice. Amekufa very young na sina mwingine, nipate justice tu. Because what we don't want ni kesi ianze kutafutiliwa, ianze kufuatiliwa and then now end up kupotelea. Because we have seen such incidences and then familia inapotelea ama wanaambiwa for years they will be compensated sijui nini. Hatutaki mambo ya kuenda kona. We want it straightforward. We are seeking for justice and we are very serious about this. Nao aikari ni marutite mukana wa gutafania mirurungano angikorwo thirikari ndigutashukia kinyaria na ihenya o tauria kwahoteka. Ruo rwa mwana rumenyagwo ni muciari na riria maundu ta maya mahanika moko-ini ma maabitha a borithi ti family nyingi ihotaga gukinyira kihoto na riu guoya wa family no ni gukorwo igituranira na ithaburia a Kenya angi aria matari maheo kihoto nginyagio muthi. Handu-ini ha Kameme TV kuma itora ria Githurai gitagwo Ngina wa Waduro. Riboti ya kieha na muthenya moru kuri muciari ucio tukwihoka ati ni agukorwo akiona kihoto na muno makiria ni undu wa gikuo kiu tugakimwira pole gwa Kameme TV. Atongoria a dini na ateti riu ni moritie a Kenya gwithomera riboti ya BBI na kugia na utoku wayo niguo mahote gutua itua rimegie. Muthikabu wa kanitha wa AIPCA uria wikaine ta Julius Njoroge ni woheanite utaro uyu na ihinda-ini o riu akoria aria mathomete mateithiririe aria akuru kugia na utauku wa riboti ino ya BBI. Mundu utoe guthoma ethane na mundu uria uyu guthoma amuthomere raini kwa raini nigetha riu hindi iria kungirwo BBI ni turenda ihitukio kana egoithio kana atia egoithio mundu wothe ethomere uria utoe guthoma athomerwo tondu ni twina thomia ingi hindi iria kuri kinya mundu wothe ni amithoma riria kurirwo nigwe kana nihituke riu ni urimenya kana ni kugoithia kana ni gwika atia kana ni kuhitukia uhoro ucio wikuo na nitukiritwo tumwire muthome na mundu wothe ungihota guthoma ethomere utangihota guthoma athomerwo nigetha gwakinya kurio kana ni kuhituka kana ndi kuhituka mundu etwire itua riria ririake. Kanitha ndiri na murugamo wana asifiwe wa kana BBI ni kugwa kana ndi gwika atia ni kuhituka. Ene BBI ni aria metagwo Wanjiko na Wanjiko kanitha ekuo kanitha ena itua riake athoma ni akauga tukwenda tugitigana na icio cia BBI mururu wa Kameme TV jitakiria nyambe jikiria ro hanini nyambe guguthukie kuria broti twambe twethe mbeca na nigetha tugikorwo tugicokereria thiini wa mutaratara wa mohoro matura-ini no turumirire Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gichimu Joseph Rodomo na gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 ndugathi haraya ndiracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Go. Hapa Mediamax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL mubashara. Utaona na